Mwiroreri wa Kameme TV nyambe ngunyite ugeni thiini wa ndereti ya Ng'ondu na ikoro mucini wa Kameme TV. Ego ngikwira karwimbo kau ni gakogekega ni ndona mugeni uria twina thiini wa studio akiringithia turatuka undu ukamenya karwimbo kau ni gakinyaniru ni unjitaga Njuguna wa Ng'ang'ana hane o tucemanagia o thinacara na nuthu cia hwaini nginyagia thaa imwe tukeria maundu megie Ng'ondu na uikaro tukenda kumenya githomo giki tutari kaugi gaka tutari na gaka gagituteithia kuonjorithia mbeca citu tuko tukiamukira na kwa dandura kiondo gitu ni kiriko giki na umuthi twari uhoro ari twinene muno na kimoni moni twetaga real estate nda kumenya ugo ni kuga atia ni maundu mariku makogo hau thiini na ndereti teo ti akwaririo na mundu ugo ni akwaririo na njamba thiini wa ruhonge ru thiini wa studio ndina mundu tugwita wa ciuri ni wega ugo niguo ni ndauga ngigwite ni weka wega ngeithia mwiroreri kimwire maritwa maku mothe kuri okoragwo kiria wikaga ni wega njitagwo George wa ciuri na ithui turutaga wira guku Nairobi na kambuni yetagwo Optiven Real Estate wira witu ni gutigirira ati mundu wothe ni agia na ng'ondu yake kana na nyumba yake na tukoretwo kwa miaka 18 na nturakena tondu andu a Kenya ni mahingukite maitho na no gwikira marekera thiini wa Ng'ondu ro maramenya ati Kenya ni nini na uguo uhoro ucio ni mwega ucio ni George wa ciuri wa kuria Optiven na ithu ku Kameme TV tukwiraga wenda twaranirie nawe namba ni 212 kana ona mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV mwena wa Twitter ningi ona Njuguna wa Ng'ang'a mwena wakwa na ukongeraniria nawe ngoro ngiona maundu maria ukienda kunjira na maoni maku gicoka kuri we bwana George wa ciuri o twakoja kurikira uhoro muno wigie Ng'ondu na ki twajiona haha mbere kiuria nyenda kuria kaingi Ng'ondu ni kuga atia bata wa Ng'ondu ni kuga atia na niki kitwathirukia na ritwa real estate leke njuge Ng'ondu kana real estate ni kuga ati ungura thiini wa bururi wa Kenya ni tukoretwo tukuri andu aingi muno milioni 48 na mundu wothe nenda handu ha guikara nenda handu ha gwaka nenda handu angita hake uguo ni wega mundu munini kana mundu wi gatagati-ini akebanga kamenya ati miaka iguka tukurihaga o mwisho wa mweri renti ugakona handu haku property yaku kana plot yaku kana ng'ondu yaku kana nyumba yaku nigetha na family yaku ri ndigukiona ha guikara no ari horo mwega muno wige kuriha marihi ma mwisho wa mweri no tukiaria ri he mundu njirite ati na ni kaundu gweto ngigwa ati mundu agikorwo akigura mugunda wake kana ng'ondu yaku kana nyumba yaku hau ti kuonjorithia wonjorithia ona kiria weka ni mbeca ciaku wakurogite tondu mundu akwa akinjira ati muthuri tuikarite nake hakanjira atiriri ria ndakorwo ngikombora nyumba ri ndimihagira thogora wa gumikara no ndathi ndeyakira ri agahe magoti ngorwo ngiriha he ona maintenance ya nyumba icio niki kiatuma we ukire mukiro uyu ngi wa gutugiria mundu ukorwo akinyitira nyumba kana mugunda leke njuge ati thiini wa Kenya andu aingi muno marauga ati andu 42 ni kuriha marihaga mwisho wa mweri no ndo mena kioneki ati muthenya umwe makagena na nyumba yake tondu wina nyumba yaku wina kitu gitagwo savings mbeca ici urihaga 40 50 o mweri ri icio already riu ni ciaku umenya nyumba ino wagiaka nayo value twiragithii na iguru itagwo appreciation uguo nyumba iyo thitha wa miaka 10 okwa watumirire milioni 4 kana 5 igakorwo iri milioni 20 uguo tiga gusave area rent ri nyumba yaku ni iragia na be value ni kundu wa keri wina kanyumba gaku ni kare gikeno tondu ni guthii uhurire mucumari ni gucenjia rangi no kwene ndungihura kija karangi kau kana gucenjia mucumari uguo iyo ownership ni kiundu kirehaga mundu akaigwa ndi akena na family yaku igakena tondu ni guku ndi gwaku no kwene gutire urokeirwo no tondu mwaka ugithira marihi mara ma mweri makongererwo mwaka ugithira riu we gutura wi ngombo na ithio option tukaga atiriri ukombo into urute nigetha andu aitu magie na handu hao gacira karia ndautemera ri uhukana ko wega uguo tondu umuthi ndera twaria horo wigi wonjorithia makiria thiini wa kiuteta Ng'ondu na wikaro real estate ukorwo tukiigithia mbeca hau kana ni ithu tukorwo tugiikara hau kana ni ithu tukorwo tugikomborithania ndenda umuthi tumenye kana ni wega ukorwo hau kana na itanaigira ciringi yaku yakwa hau ni maundu mariku maya njagi ukorwo ngimenya twanjie na hau itanaingira thiini wa wonjoria wa Ng'ondu na wikaro ni maundu mariku a Kenya matakoo makimenya na ni maundu mariku ni ndita Njuguna wa Ng'ang'a njagi ukorwo ngimenya ngwicio hana Njuguna wa Ng'ang'a kana mwiroreri witu ni wega muno riria uguthi kugura Ng'ondu we wa mbere wambe wicokere itagwo personal evaluation urenda kugura Ng'ondu niki urenda gwaka nyumba
kana urenda gwaka nyumba ukomborithie kana urenda kugura uigaige urime tondu ndu mararima muno thiku ici ndirakienda kugura tondu ni ciragurwo riu kioneki kiu kia kugura ndu iragurwo ri kiu ti kioneki kiega no nginya ukorwo na kioneki kiega kiria gigutuma ugure ngundu ino nigetha wona wagura ri umenye ukugura ku ni mwena wa Thika Road ni Gitengerai ni Eldoret ni Nanyuki wona make decision iyo ri ucoke uthie ku urenda kugura uruthiririe bwana wacu tuike atiriri tugayania andu maita meri ndio ona ti maita meri tondu hari wa kugura aikare hari wa kugura akomborithie niki kingi ni tu hari wa kugura arime hari wa kugura ni akire green house akire andu acio atatu kama Njoroge na Njuguna tumanyitithanie tuge wa kugura wa nigetha ikare wa kugura nigetha akomborithie wa kugura nigetha arime utwire ru andu aya niki magiokorwo makirora nigetha tuthii ugo na raini nginya haria tukota kumakinyia muthenya wa reke tuge andu aya othe ni aguri uguo tuma classify othe marenda kugura na ni wi Kenya uguri nduri raithi nima tondu andu managite mbeca uguo ni wega we wamenya haria unda kugura tuge gweta kugura Gitengera ni wega guthii hau wone irio uragura ri ihana atia topography ihana atia kana ni kundu kwarahaga kana ni kundu ngiaka nigetha ndwakigure kindu ucoke kurwo ona ni wakigura ndu ngiaka ucoke urore atiriri ni ucio urakwenderia mundu urakwenderia ri ni mundu wa ma ni genuine tondu mana riha mbeca na mundu agakiura ndi umwe wao no kagite mbeca ni ndanate mbeca ciakwa umenye mundu uyu urendia ucio nigetha tumenye makiria ni ngethagia ndurugano tawe mundu urendia ri ni mundu genuine ena wabici ari project ari eka nigetha endie no arakwenderia tondu manenderio riera na ni uyu guo nima warora wamenya mundu ni mwega ri ucio kumwira atiriri George Waciuri lehe proof ya kuga ati mugunda ni waku ni wetagwo title deed kana certificate of lease lease wamenyita uguo utengera ihenya mundu ungi akinjira ati ati okorwo hari iratathi rio mufiu ni wa thuguri ya mugunda ni title deed ni title akinjira ati he kanyamu kangi gabata getagwo green card ni kari kunjagio ni kari gabata augire title deed ni urimu riu ona wa title riu ni ona bemwe ni taguthie ndungithi class 8 tuthie class 1 class 1 ni title deed title umitwarire wakiri waku umwire riu we wakiri waku ndorera title no kana ni njega tondu wakiri athia akarora kuria failo akarora green card nikithondekana title yo entry yo ri green card ni magacoka makiri mathia makarora kindu itagwo registry index map kurora kana mugunda ucio ri wi ku thiini wa mefu tondu no kona title no mugunda gutire wona wa itagwo due diligence iyo ndo agika riu ndo akiona nima wona ni njega ri riu coko yuria atiriri Njuguna wina mbeca cia kugura property ino no uthie unegotiate property iyo lingi wone property uri yathi iguru muno kana wire mundu atiriri ndukinyereri kahora okoti uguo ri ukingire bengi na title o iria uri nayo waingira bengi nayo bengi mathia makamecaji no makuherege 80% ya mbeca icio kana gacuri kangi maka 70 nao bengi magicaji riu we utigo kiriha bengi yaku kahora no property ni wagia ownership ni ukuhota gwaka tucoke baragi makinya baraginyo ona itanathi gwetha mbeca icio ndio ni ndita muguri niki ndirabatara kumenya nigetha nyone thogora ucio ni matondu ariri ni ukoretwo na njira nyingi cia nginya muhuhu cia gutuma mundu akwa akimenya thogora wa mugunda ukaigua ni kagira haha kwaja mabroka ni kagira haha ukero riu haha ngorofere kwambatio haha horera riu ni maundu mariku ingirwo mugunda no wa milioni 1 na nima nyone ni milioni 1 haria andu mathomete muno metagwo valuers value mathia makarora mugunda ucio makamenya option ndi mugunda uyu 200,000 magukwira aca mugunda ni 150 uguo ni wega kurora kwa expectation metagwo valuers nigetha makuhe value ya mugunda uria namba igiri kuria matana mbeca cia kuria value ndugithia ku ni imboga kiuria ukoria guku ni kwa optivate kuria kurendia atia no ningi ni ukirora maundu matiganire ringi wakora wahota kora kuria kwa optivate kwina thitima kwina solar kwina artificial river no kuria kungi no weni no zeburo rakiona ugai compare base yaku tondu hari kindu itagwo research ndugana tengera kuri hotekita research yaku rora hau ragura roko ni Kitengera kana Thika Road ri irie yo ri niki kiroka haya na reke gwiro ndungi wakwirirwo tondu makiragwo kwina bypass iroka guku ni koroga kena andu a Kenya reke turuthiririe tondu information iyo yothe igwa thirikari iri internet-ini tiga gwitikira George akwira ati hahe na bypass yari ni 18 we wirorere research yaku nigetha ukimenya ciringi yaku kiri hari hena itagwo value for money ina value for money nigetha ndugacoke kuri hocoke wanjie kwirira njugege atagane athamirio haya oho wari oguo ni Njuguna ng'ang'a ndiendete kwetuka ndundu cia thuri ndio na ngithi handu ndundu imwe kiuga atiriri
wita muguri wa mugunda makiria tha ici twagura migunda twetereire yambatie thogora no tiagwa tuikare kana turime kana tukomborithie ni thogora wa bate twendie mundu agitwira atiriri wathi kurora uhoro wa mibango ya bypass na reri ri ndukorwo gite ni kuga ati kuri andu marorete makona koguo wendi uko wi wa mbere no mundu mugiri ni kurora ati ndiuka ni tugita risk ukeshiriria handu haha ri uria tauni roka ri rimwe ni igakinya haha ukagura kiweru kiweru gikiri ugagietereria riu atiwe no ugakorwo ukigacirithia mbeca cia kubiu ni makana riu no nginya riu twaje tugukorwo maundu macio ma ndagiuka hari hena artificial liver na maundu macio ri hau tayari thogora no wambatite ingira ukorwo ndi wa mbere ukongia mukira mbeca icio ri ni ati niki ngikongirora gwiciria reke njuge ati andu a Kenya ntubati gutiga mubango wa kugura mugunda nigetha ati ucoke u appreciate na nikio urona andu aitu aingi matie na nyumba cia guikara matina affordable homes mundu afati kugura mugunda ucio na u develop nigetha guongerere value thiini wa bururi oko ni kuri mamenye no andika andu atatu andu ana no wakiriti mawira oko ni gwakari ni uragura material ni uragura thimiti ni ura engage plumbers leke njuge ati uhoro wa kugura gweterera ni uhoro utari mwega muno utago speculative ni wega kugura no develop tondu wana wa develop no koni nyumba gwikara hu ya rent ri ndiakeje gukwandira mbeca cia rent nigetha andu aitu tau World Bank magwira atiriri gachunji ka 67 hari igana mari informal sector kana icagi-ini guku Mathare Kibira no we mu Kenya wina tubesha twakuri kai andu utangimekira apartments nigetha moke makurihe nawe wajie gugithondeka mbeca uguo reke tu discourage uhoro wa speculative tucoke tugia atiriri ona ndenda riri wajie unjire ati uraregana no uhoro wa gweterera na ni ri ndita mundu haha njikarire giti giki ri ndagietera niki kahinda kare ngoro nginywa mai maya reke ngoro tuikunda mai maya mwirore turacokereria no uhoro wigie migunda kana ona wikaro ni wega mwiroreri wa Kameme TV no akiona ndereti guku irathio na mbere na guceca twakwira ati kamutugoto kau tukoretwo twina koga uko tukigura migunda tugetera thogora ukoro kiambata kau tikoteke kega ati no tugure migunda eno tumiakire tumirime ikoro ikigacirithia mbeca citu makiria icio ni ndiui ni muthuri ugwitwa Waciuri uwi ni wira wakwa no ikara hangu akici ati uhoro no kwa ukinyira nguririkanie namba ni 21182 kana ona thini wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a Waciuri na gutira kana mwena wa rurenda ni akorwo akionekana ndatiga ndagutinirie horo wigie World Bank he mathabu kwenda utunengereria mathabu maya ni mariku na ni kimarauga mbere mathabu macio ma World Bank ri uhoro wa wikaro ri reke njuge tuli thini wa rurenda tuli www.optiven.co.ke ona Facebook tukiria ku Optiven Limited kana Twitter Optiven Limited njoke njuge ati survey ya World Bank irauga ati andu aitu aigi a Kenya gacunji ka 37% mari thini wa informal sector informal settlements na riu andu ale makumakira affordable homes ni akina Waciuri ni Njuguna na aria maratuona nigetha atiriri tiga kuiga broti yaku hau idle yani guti undu ireka turakimira rent no irio hau atweterere double nigetha wendie ko tangiaka kamucii hau waje ukomborithia tara uhora tuthi for example Kajiado kwina university 14 urona mundu hau thini wa university na langiaka accommodation ya ciana citu Kajiado ina university imwe 14 na cina arutwo na no irakwo ta muthenya ngidoni amaretwo Management University of Africa MUA no maraka yao kura Kisaji kotangiaka investment hau yaje ukwandira mbeca itago passive income wo ikarite gwaku kuria oko we Nyeri kuria nyumite nyumba cia kurireka atia no irarehere muthenya ngidira ri kuria UK andu muka maka nyumba icio wina income guku wina income kuria tuti guikara tu migunda kuria ingethetie ku no zebra iraria leke tu develop no kiria ni ru kia makia wa Njorogu ni atiriri ndaro wa miaka yakwa ri haria nditi handu ha kuonjorithia na nyumba iyo ni miario ya njamba njithi haria nja gitumi giki atuma muge oni atiriri waka nyumba kana ni ngorofa kana niki kahinda ka ngorofa eno uko gicokia mbeca icio ri ni kahinda kanene muno hindi o ngakorwo ngurire ndina ciana cirabatara maundu maingi
na kwaya gukorwo mbeca icio na tini cigateithia ko ni githomo kiriku giki kiri thiini wa kuonjorithia thiini wa nyumba na maundu ma miako na Kenya mbejuge ati andu anini mutikeira ati mutigiaka nyumba ta riu ni njaragia na andu anini aingi muno ngamera ati riri no muthondeka kurufu kandu 10 andu aya 10 mwanjie ku develop properties muri andu 10 ya muhe ngiri igana rimwe ri to mutigana muri andu 10 na bado juge ati gwaka nyumba tiga kurora tu rent rora ati nyumba iyo ni rongerera value yenyewe okwa tumirire maybe milioni 10 miaka 5 iguka nyumba ni milioni 30 na bado nyumba iyo no mihuthire title iyo uthie kuria Equity kana bengi iri ingi uheo mbeca ici itagwo Equity release mbeca icio ri uarute biacara ingi nayo uguo tiga kurora ati rent nyumba iyo ina value no tumire security ni gwikira andu na no ira appreciate thini wa value tariu ndi munini ndarike thukuru uguo gurika nyumba kuria Komoroka cikauma 1.9 million ngithie ngiheo mortgage andu makinjira George kawe muguruki milioni imwe gaturumo kenda ukariha kuria Komoroka ndi fara gutiari mutindo ari njoru muno umuthi uyu nyumba iyo ni heya karenti na nyumba iyo value yayo ni kindu 8.5 million no na vuri no rabatira na wa muico ri umenye ownership ni kindu gitagwo sentimental value ugithii haria andu kwaria haria gakuruvu garo thiaga bwana Njuguna ukiaria nao ni kuona ni ndika nyumba haria Komaroko ni ndika nyumba haria Nyeri haria Kieni no utari kindu maitho maroraga thi mundu Njuguna watura Nairobi na nduri kanyamu riu riria wagikura guti kitu ngihutiria uguo andu aitu tiga kutuika discouraged mugatengera kuria ndienda kuga kura maragitwara mbeca ndikahuri andu aria angi ugatwara mbeca kuria weterera ni ukuria munyaka munyaka ucio wa uria ri mbeca icio kwa igathira ikira kindu ati ona ciana ciaku ni igakora kindu ingita kiao tondu mundu ri ukuaga na ciana gitire kindu ingiheni inherit riu ukiri wake na munyaka ucio ngotha kuga to nginya ona urie ciata kuria na ciorire nyingi muno witu wa vici o muthenya ndina nake ani maroka ngiri ciako 40 na irorire 50 irerire riu uhoro uyu ni uhoro muru na ndikuga ndi mutoru kura ni biacara ya andu no reke turore investment ikuhota guthondeka mawira investment igukuhe mbeca investment ugwitira tondu real estate turathi real estate wathi ona kuria kwanagia ta Europe kwanagia depression ithiaga gacoka igoka ikabatira ona ni kwenda guka hari uhoro ucio exactly no ona ndana kuri uhoro wigi depression kiria gako gikigira thini wa mahiria makwa muno nete wanjira date ile kamugunda kana kanyumba ngithi kwaria handu haria thuri indi wina mugambo ame haria nyumite kiria twitiagira ndi faithikiri na miradi na ka size 22 no riu kiria doria ni riri tugicokera ndereti itu ya muthenya wa umuthi twari horo wigie kuonjorithia thini wa real estate kana ngundu na wikaro mundu ena mbeca ciake ri haha ni haria hega few mundu ukora kionjorithia tondu ni hau wagweta hau uhoro wigi Europe mathogora mathia mambateire kana kia tureta babo na thaa ici ri bururi wa Kenya wi hau no uria turona ati Njuguna handu tujuke karugamirire hau kana gacoke na thutha hau naho nyembe njuge atiriri Kenya gutiri babo na guti kindu kira basti tariu rora Njuguna muthikiriria witu Kenya turi andu 48 million andu aya ri ni andu anini 75% ya andu aitu ni andu anini andu aya ni makuhikania andu aya marathie thukuru ni makuna mawira tondu 60% of our people me mawira ini ni makwenda wabici ni makunyumba guikara marego makwa 2050 population ino iguthie 90 million 90 Kenya no itu maguikara ku ati miaka igana miaka tatafa iguka tuko tuli 90 million according to the United Nations statistics ucio korore atiriri lora andu aria kambuni nene ilo iratengera Kenya tariu amaretwo Hilton maraka nyumba ya 66 floors no make nyumba iyo makimenya kwina babu na rio mekaga research iria njega muno ucio korore atiriri hari kindu gitagwo foreign direct investment mbeca iria aido FDI ni uraikia githungu kingi muno tukahana tureka leke horerie ni mbeca iria aria me mbeca kuria magithie ni bururi ku magithie kuiga ugura thiini wa Kenya mbeca icio cirauma America ikauma Europe ikauma kuria kungi magoka Kenya gwika project icio nene noru tatu rivers magekira mbeca kuu na 80% kana gacunjĩ ka 80 harĩ igana ya project icio ni real estate andu aya no moke makimenya kwina babu andu Kenya tutirike twiciria hanini ucio kirore devolution thiini wa infrastructure ugai wa matura maya ko ni kuria Nyeri Eldoret andu awira marenda manyumba leke tuge nyumba ingihota affordable homes nyumba ndo makota kuriha uguo ureciria horo wa babu by the way discussion ino ya babu kana horo wa babu wambirie 1997 andu no message thogora ogwe ndugwa
haria meteire Upper Hill igwe hinde umbaga 200 million milioni 200 umuthi ni milioni 600 nduri ragwa na ndukugwa mwaka ucio uroka next year ugakora Upper Hill ikemwe yako iri 1 billion niki ni ndu maundu matura guhoro wamo tondu andu othe maroka Kenya hari survey rekirwo ni andu metagwo World Bank ati mundu akirora kuria akura mucii wa keri itonga ici noru mararora Dubai makarora South Africa na mba ithatu ni Kenya yo ni survey we aragi indi survey jeke we aragi horo wa babu gutiri babu guku Kenya tondu Kenya tuli ka bururi kanini ka bururi urakura bururi wina andu anini uguo demand ya affordable kana mici affordable kana ngundu iguthii na mbere ikiongererekaga wega fiu no aria na riu ri ndenda wiki atiriri ona njira nguhi urore kamera yaku ndio wamirora uguo ri urore njamba ya mukagira gatagati ga ciringi 5,000 nginyagia 50,000 no kio ucio ni mundu wa kawaida mundu ucio umwire na mbeca ciake uria angihota kuingiria thini wa wonjoria wa real estate ngundu na wikaro umwire kiria agio ni kumenya na njira nguhi na uria angiteithika kumania na hau leke njue mwiroreri utororeire haha thini wa bururi wa Kenya kana uri na 10,000 kana 20,000 no hote kuingira thini wa wonjorithia wa ngundu na manyumba no ria mekaga joini kana uingire thini wa kiama etha arataku atano o mundu akariha 2,000 muri andu 10 ri icio ni 20,000 ni 20,000 o mweri taithi ta option kana andu aria angi ni ukuhota kuriha property no yaku kahora miaka 3 muri andu 10 mwina property wina property yanyu mureta yanyu mucoke group ino muri register na mwaje guthie kahora tondu undu wa mbere wa ojithi wa property ni vision ukoro kimenya ati miaka 10 igiuka tuli andu 10 twakona property cigana ona uguo tiga uikara hau ta mbogo ya ndwiki we wiki hau hamwe oya arataku mwajie kuruta wira kahora na wajie na tukaji na maundu manene no wajie na broti tu broti imwe muri andu 10 mwaka ucio ungi broti 2 mwikinya miaka 10 mwina property cianyu mungihota gukorwo mukidevelop na we mundu munini tiga gukua ngoro tondu andu ni aingi muno marendia property na njira ya kahora thie hau thiini wa mundu etagwo Gugu hau uguo rore uguo umenye ni kambuni ri rore Optiven na andu aria angi umenye ni ki ungikorwo wina kio uguo hena opportunity ya andu anini tondu Kenya ni guthie ithiite itengerete na wona waikara hau nego kuhituka nikirona andu aingi bwana wa ciuri njamba njithi ndina mane yakwa igikwamukira riu kiria ndenda kuria ona njira nguhi wendo uyu waku kana niki giki gia ukenia thini wa kwariria njamba ici uroneka ni undu urauma thini waku kana makiria niki giki gia kuhutia thini uguo leke njuge ungihutia njamba njithi wahutia ngoro yakwa tondu nitukona program itagwo kuma handu hamwe kinya haria hangi good to great na tukona mishemanio St Andrews tugeta njamba njithi tukamera ati we mu Kenya no uhingure biashara yaku utari na budget kana utari na mbeca no ngithini wa rwenda rwakwa itagwo blog www.georgewachi.com ni thomithagia njamba njithi uria ingeji biashara utari na ona ndururu toguo no ndakiambirie ni tuthiaga na tukamera atiriri niki kingituma uhote uki-expand wi njamba njithi uguo ni tu program icio ndukona mbeca tuheaga seed capital andu aria mena idea njega muno tukamera uka twakuhe seed capital no kanjia biashara yaku tondu Optiven nguru itu tigwendia broti nguru itu ri ni guthondeka mawira thiini wa Kenya twina advantage twina nguru ya kuthondeka mawira 10,000 icio haya thiini wa Kenya thiini wa mawira macio murathondeka ri o kiugo kimwe kia mwisho ndena kuma o kiugo kimwe ni mahitia mariku ma njamba njithi cikaga o kiundu kimwe uria njamba njithi cikaga ni kwiira na gweterera itagwo procrastination akeira kau ni ndingihota icio ni cia macungu haya ni uguo ucio ni George wa ciuri ni njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a no akigwa njamba njithi kiria kinene tukoretwo tugika ni kwiira na no akorwo kirwo uria ungiuma hari uri nginya ukinyanirie ngathi iyo ingi na ndaigwa kienda kwari nginya horo igie mbogo no ona itana cira horo igie mbogo reke ngunegerie uge witu wa umwithi na uge witu wa umwithi rauga ati ukienda kugacirithia no nginyagia ukorwo ukiririria ukienda kugacirithia no nginya ukorwo na ukiririria ke njuge muhera ni kiugo kiu ni ukiririria ungienda kugacirithia no nginya ukorwo na ukiririria ni kuga ati ukorwo kiumiriria hari uri no tigire ati ngoro yaku rimwe ni gakinyaniria maundu macio ni ndema ni turikona waciori ringi no akiona uria raumukania ngoro yake agitwira uria tungikorwo tugigacirithia thiini wa ngundu na ikaro nginyagia muthenya wa rucio ni ingienda gukwira ati Ngai gutiri thome at all.